thengi muno mwiroreri wakwa na ngagikena muno makiria ni undu wa gwicamania nawe ari kiumia giki tugitwarithia mweri uyu wega kuma ria tukirigaine njitako muthoni wa Kefas ni ndoka nigetha tugikorwo tugibanga uria tugibanga ino cungwiraga ni ya mundu wothe wina bata wa mucii mundu wothe wiguaga ati no wende mucii wake wikare wega fiu na ni tukoretwo tukiaria maundu maingi muno we utwaranite na ithuĩ thengi muno makiria ni ngenaga unyitaniri waku na ni undu wa ndumiriri ukinyandikira namba-ini itu ya 21182 cia mwanya muno igatuteithia kwaria ona maundu maria maragituhutia muno makiria na muthenya wa muthi ni twina maundu maingi muno tukuhaririirie nikio ngukikwira ndukatige turi mutambo thutha wa kumenyana na atarani aria twina thiini wa studio na umuthi tugukorwo tukirora ureri mundu wothe wina kana uria wirigiire gukagia uria wina mwana munini uria wina mwana munene tukimenye uria tuguikania na ciana citu reke tugeithio ni Beatrice Muraguri uhoro waku Beatrice ni kwega muno ndakena kairetu kenete kairetu kana tari ndetaye Kenya ya form 4 kiume ndirakuonete na uniform ya riri ya Kahuhia Girls Kahuhia Girls kuko ndathomeire na gakenera muno cukuru ucio tondu maundu maria maingi wona ngikari ku ni kunderekeire road test ta kwaria kwaria mbere ya andu ndekire road test ya keri ku tondu ya mbere ri ndambire gwitu mugunda ngiariria mbembe andu acio riu mbembe icio ngona tari andu ninge mugunda witu ni waturumite rui rwa mathioya koguo rui rwa bahuri kaigwa ni andu marahurira ruhi mundu matikiaragiria andu riu aragiria andu makakihurira ruhi thengio tugakinyanira niguo na tukina muthuri wa kuria Naikuru na muthuri nake wikoretwo na ciana muno maundu-ini maria ekaga etagwo Pastor Alex Maina na Naikuru gukwa tukena maundu maingi muno Pastor Alex ni turonete twana twa tuhi tukingirira prostitution na ninge o kou Naikuru Naikuru ri tukona ningi ciana cikarite handu cikirorera pornography ni undu wa bata muno wi ha tondu no uko kiariria andu mucie nigetha tugithondeke maundu tugeithie Pastor karibu sana thini wa Kwibanga niguo wambe ni ucoke ngatho muno ndu wa nginya kunjita guku kibindi-ini gia Kwibanga ngai akurathime muno na ningi twari horo wa kurera ucio ndu wa bata muno thini wa miturire yitu niguo Naikuru ni njega no turagoca mwathani ona go kwina tu challenges ta tutonekire na nikio tuli haha na riu undu uria wakumakania muno ni ati andu aria makoragwo magithukia ciana ri na andu amafundithagia ciana maundu moru no andu agima ni horo wa kiha muno na tutanathie na mbere murori wakwa mwerekeri wakwa ni gukorwo aikurehera mbica iria tukoretwo tukiona igatuma tuone ati tabarire eno yo muthe ni ya mwanya muno makiria riu ciana itari ciracokereria cukuru nigetha hihi makiuga ni macoke cukuru umenye uria mwana waku ukumutara agicoka cukuru na nitukurora mathina maria ciana cingionera cukuru nigetha tuhote gucihariria na nigetha mahote kuhurana na maundu magithukia muturire wao reke tweterere chamu atunengererie mbica iria tukoretwo tukuigwa mohoro-ini maitu ma Kameme wagitwitikiria munene wakwa reke igithake. Shughuli za kawaida zikiendelea katika mji mkuu wa Nairobi, tunakutana na watoto wadogo ambao wazazi wao wamewalazimisha kuhusika katika biashara haramu. Biashara hii ikiwemo kazi za sulubu za kujitafutia riziki. Kukosa kuja shule ndapigwa au sema kila siku tufikishe shilingi 1. Alikuwa anakuchapa kwa nini? Ulikataa? Nilimpata mama akimpiga mtoto. Na wakati nilienda kumuuliza kwa sababu ya kumpiga mtoto, akaniambia mtoto si wangu na akaniambia matusi ambayo siwezi atamka. Chiko cia kwedia kimwiri tinyeni matoini ma andu aingi thiini wa icigo ngurani na muno makiria thiini wa kaunti ya Naikuru. Notahura bisha mwana wa thi wa miaka 17 akiedia kimwiri kuri athuri arika na ithe ona kana gukawe. Kuri muingi wa tauni ya Girigiri na Kikope icitingano cia marimu matura maya makigira ngumo ota Sodomu na Gomora waganu uyu utegutigira ciana cia tuiretu na tuhina thutha. Guku Kikope tugacemania na Josiah Njoroge na uria tiretwa riake kamwana ka miaka 13 na karia ni kamwe karia makoretwo makiedia kimwiri. Dia gamera atiriri naomba unibaie chai. Makajira ati hatuwezi tukakununulia chai kama hatujalala na wewe. Wewe no ndo afata wa biare mnigathie tugakoma nao. Rusina thaa 11 nie ngokera
ngacuka akanengira matatu ngacoka ngathie. Nĩ njigua hinyĩrĩrĩkĩte tondũ nĩ ndanyitirwo nginya nĩ kĩronda kĩa nda nĩ ũndũ wa mwana ũcio. Nĩ tondũ nĩ ruo rũingĩ ndĩ mwana ũcio, nĩ tondũ rĩngĩ nĩ kũigua tũiguaga na nja arũme nĩ meyendagia, na rĩu nĩ gwakwa gũkinyĩrĩire mwana ũcio akanjĩria kwĩyendia. Njoroge atigire thukuru kĩrathi kĩa 7 mwaka mũhĩtũku na kĩrika thĩinĩ wa thogora ĩno ya nduma na magũrũ merĩ, ũndũ ũrĩa ũtũire mamuo na maithori o ũndũ ũmwe na kĩgirĩko. Kinya manini kuma mũciĩ kwa Njoroge tũkahũra hũndi nyũmba-inĩ ĩngĩ, mũciĩ kwa Nigeria na ũrĩa ti rĩtwa rĩake, na gũkũ bamĩrĩ yake no maithori kuma rĩrĩa ambĩrĩirie kwĩyendia kĩmwĩrĩ. Matihũthagĩra condom no nani ndiĩtigagĩra. Twaingĩra nĩguo twanjanagĩrĩria, ngakoma nake twarĩkania akandiha. Ndĩnagia kaingĩ mam ndarara kwa rafiki. Andũ arĩa thiaga nao nĩ andũ a rori, nĩo matũthũkĩirie ciana piũ. Tondũ tũraigua mũndũ nĩ athiĩ Uganda no agĩcoka ũũ arenda kairĩtu ka mĩaka kuma 10, 11, 12, 13 nginya 14. Ndarenda andũ aya kwĩyendia aya nene. Jerry agatũhingũkĩra ngoro na gũtũtarĩria ũrĩa ambĩrĩirie wĩra ũyũ arĩ kĩrathi gĩa 6 na ũmũthĩ angĩrĩ kĩrathi kĩa 7 no nĩ atigire thukuru, kuona rĩmwe wĩra ũyũ no mũhinyagĩrĩria gũthiĩ thabarĩ cia kũraya na matereba marori. Mutumia wa ũkũrũ wa mĩaka 29 ũrĩa nĩ nyina wa ciana 5 aratabanirie gĩko kĩrĩa kĩhahũrĩte aikari a taũni ya Nairage Nkare County ya Narok, kũrĩa aracinire ciana ciake 2 na banga mũhiũ. Kũrerĩkana ciana ici 2 cia ũkũrũ wa mĩaka 11 na 14 mararũagĩra irio na mũthia-inĩ mbara ĩyo ĩracũngĩrĩria ũkũbunja mũrango wa nyũmba yao, ũndũ ũrĩa ũratũmire nyina kũihũrwo nĩ matũkũya na kũmacina njikarĩro na banga ũrĩa arahiũhĩtie mwaki-inĩ. Hawa watoto hata hawezi kukaa chini na ni watoto wadogo. Tukisikia wananieleza walikuwa wanapigania githeri, mwingine alikuwa anafukuzia mwingine githeri, ndio wakatoroka wakaogopa mama yao. Aliporudi nyumbani ndio aliwachapa vibaya akawachoma na panga. Mimi sikuweko, nilikuwa kazini. Jana asubuhi nikapigiwa simu nikaambiwa watoto wamechomwa. Sasa nikakuja jioni nikakuta wamesafirishwa wote na mama yao. Nĩ ng'ano cia gwĩtũmakia na nĩkĩo tũkoretwo na tabarĩra teno. He rũgano rwaheanwo nĩ mwandĩki witũ Nũngari wa Kamau rwa itũra rĩa Naikuru, rwa twana twa tũmwana tũraingĩrio thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga gayism, na aciari ndiũĩ nũ ũtete njĩra mwana ũyũ arathũkũma mbeca ici atware kũ. Angĩgakinya nĩ gwĩka ũguo nĩ maũndũ marĩkũ mamũtwarĩte. Mathĩna maya twaigua na nginya twana matereba ma marori tũrerwo marakoma na ciana cia airĩtu rĩ, nĩo tũkũ blame kana nĩ mũciari. Na tũkwanjĩrĩria haha Pastor Alex ũtwĩre atĩrĩrĩ, mwana nĩgetha akinye nĩ egwĩkora mathĩna-inĩ kana relationship ya mũciari na mwana rĩ, kuma harĩa mũnini nginya tũrore nginya teens, tondũ tũmũndũ tũtũ nĩ twa mĩaka 10, ndĩrona nĩ mĩaka 10, ngona nĩ mĩaka 9. Relationship ya mwana na mũciari nĩgetha hihi maũndũ maya matigathiĩ yagwo nĩ gũkorwo ĩhana atĩa? Ũndũ ũrĩa wa bata rĩ, na pole sana tondũ maũndũ macio manĩkĩte arĩ ciana, gũtiagĩrĩire kũhanĩka maũndũ ta macio. No ũndũ ũrĩa wa bata mũno harĩ mũtũrĩre wa mwana kana harĩ mũndũ wothe rĩ, nĩ akorwo na very strong relationships na andũ arĩa areciria atĩ nĩ mamũrũmbũragia. Ta mwana angĩkorwo na mũciari na nĩoĩ mũciari ũcio nĩ amũroraga wega, nĩ akĩaga harĩ mũtũrĩre wake, kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo trust. Mwana ũcio trust mũciari ũcio. Rĩu mwana ũcio mwana ũrĩa ũtarĩ na relationship ĩramũrũmbũria kũringana na mwana areciria rĩ, mwana ũcio no ethe ikeno ciake kuma harĩ maũndũ ma mĩthemba mĩingĩ. Nĩ ũndũ ndingĩuga wa mbere rĩ, ona gũtiga tũ blame maũndũ kadhaa. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ mũciari wothe rĩ nĩ agĩrĩire gũkorwo na ngwatanĩro ya hakuhĩ mũno na mwana wake kuma arĩ o mũnini. Na ngwatanĩro ya hakuhĩ ndĩrauga atĩ mwana ũcio nĩ agĩrĩire kũmenya atĩ mũciari nĩ mũrata wakwa. Na nĩ ciana nini mũno cingĩhota kũrũgama ũmũthĩ no ngĩthiĩ primary schools kana high schools ciuga mũciari nĩ mũrata wake. Tondũ aciari aingĩ makoragwo nginya mataro marĩa twendaga gũtara ciana citũ rĩ, ũkoraga ti ta kũmũtara, nĩ ta kũmũthomera, nĩ ta kũmũnegenia. Yani mũciari onekaga tarĩ mũthigari waingĩra mũciĩ gwetha mahĩtia. Kuma kana karĩ kanini. Rĩu kana kau gakũraga koĩ mũciari ti mũrata wakwa.
koguo nä akoga kena ng'aragu ya ũrata mũndũ wothe nä akona ng'aragu ya kwendwo na rä u å ngä kona ng'aragu ya irio rä må ndå athiaga gwetha irio icio rä u gakora kana kau nä kambä ria gwetha kå yå ria gap ä yo na maå ndå tofauti na thikå ici titatene thikå ici nä kuna social media na ciana nä ciå rä ire social media-inä cikenda kå nina rä ngä ng'aragu ya wendo å rä a citå ire ciethaga tondå mwana nä endaga wendo o ta må ndå må gima endaga wendo na wendo wa mbere kå ringana na Ngai endaga wendo ume muciĩ na Ngai endaga mũciari na mwana makorwo na wendo ti mũthigari na mũcitakiwa nĩ mũndũ wendete mwana wake kũrĩ hĩndĩ tũrathiaga cukuru-inĩ na harĩ ũndũ tũkoretwo tũgĩka na ciana tũkera mũciari na mwana marũgame mũciari arũgame haha na mwana arũgame haha mambe mageithanie nĩ ũndũ ũrĩa ũramakirie nĩ atĩ urakora mũciari wa form 4 na mwana wa form 4 marageithanio ũũ na kando ndangĩhota kũmũgeithia tũrĩa ndakũgeithia rĩu twaingĩra ndangĩhota kũgeithia mwana ũguo ũkera mũciari ũcio atĩrĩ rĩu rora mwana nyita mwana waku moko merĩ ũmũrore maitho kũrĩ mũirĩtu waugire mbu marorana na nyina ona tarĩ ghost tondũ ona ndarĩ ona nyina maitho wega mati marorana rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ ena ng'aragu ya wendo kuo nĩ arĩkora rĩngĩ mwanake ũngĩ na kũu bara ona kana mũthuri ona kana thikũ ici ona mũirĩtu ũngĩ ũkora rĩu nĩ maingĩrire maũndũ-inĩ matagĩrĩire gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wamo tondũ harĩa mũciĩ rĩ nĩ hagire wendo wa mũciari na mwana kuo mũciari wothe ũratũthikĩrĩria rĩ nĩ ambe aĩcũranie kana nĩ mendaine na mwana kana mũciĩ mwana no akũrore na akwĩre mathĩna make na ndũkamũnegenie mwana no ciana citũ ciamenyerire atĩ ndaingĩra mũciĩ ndĩ ithe kĩrĩa nyonaga tu nĩ mahĩtia ngona katwa nĩ ũrĩkirie homework nĩ kĩgĩra tũmire ũgwe kĩgeranio maũndũ ta macio rĩu mwana ũcio arucaga trust ya aciari na agathiĩ kũmetha kũrĩ maũndũ mangĩ kĩu no gĩkorwo kĩrĩ gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩratũma ciana cithiĩ ciagane igĩcaria wendo andũ acio nĩ wendo maracaria no ũgarĩ gũcaria wendo rĩ magakora agĩcaria wendo rĩ agĩtuĩka addicted harĩ kĩndũ kĩngĩ no akĩambĩrĩria rĩ nĩ wendo acaragia akĩambĩrĩria endaga gwĩ satisfy akĩambĩrĩria rĩngĩ ndarĩ na ũru ũguo mũno no ũndũ ũcio wathiĩ na mbere rĩ nĩ ũgũkũrĩ rĩu party rĩngĩ agĩtuĩka kĩ an addict wa ũndũ ũcio ũtarĩ mwega nĩguo na ngwĩciria nĩ waiga kĩndũ kĩa mwanya mũno aciari macarie ngwatanĩro na ciana ciao na mahe ciana wendo nĩgetha ciana itigathiĩ gũcaria wendo kwĩ maũndũ mangĩ na Beatrice nĩ njũĩ nĩ werorera mbica icio na nĩ njũĩ kwĩna kaũndũ ũngĩenda kũhutia kegiĩ maũndũ macio ma ciana gwĩkora waganu-inĩ wa tene itakĩũĩ kana nĩ mbeca maracaria kana nĩkĩ nĩ njũĩ nĩ waciũra nĩ njũĩ he kaũndũ ũngĩenda kũgweta ũrĩa ngwenda kamba kuga rĩ nĩ atĩ mwana ndaumaga nyũmba athiĩte wĩra ũcio he harĩa ũndũ ũcio wambagĩrĩria nĩ uga point njega mũno mwana kana o mũndũ wothe wĩna mwĩrĩ na thakame nĩ akoragwo kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ sense of belongings kũigua he andũ etanĩtio nao na andũ aya etanĩtio nao rĩ in most cases matiambaga gũkorwo mena kũu nja atĩ mwarimũ mũhunjia sense of belonging yambagĩrĩria kuma kũrĩ the first caregivers kana arĩa marora mwana ũcio na mũno mũno makorwo marĩ aciari ũndũ ũyũ ũngĩaga kuoneka kumana kũrĩ aciari rĩ mwana ũyũ nĩ arĩka atĩa na nĩ athiaga agĩethaga kũndũ angĩetha trust njoe example ya kamwana kau karendia karĩho 300 mwana ũcio rĩ ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ mwana ũcio ndokĩrire mũthenya ũmwe akĩũywo gabara akĩambia kwĩendia in the process kana harakati-inĩ cia gwetha trust kana mũndũ angĩhoka rĩ akĩgwĩra moko-inĩ ma mũndũ ũrutaga mawĩra macio na ciana nĩ ngwenda twarie na inyuĩ hwainĩ ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ti akwĩhokaga andũ igana kwa igana onakorwo nĩ andũ akwanyu atĩ uge ena John matindaga nake na ndarĩ na thĩna akamũgũrĩra o chipũ beyond kũgũra chipũ rĩ ikaraga ũkĩmonitaga relationships iria ciana ciaku cina andũ arĩa maratinda nao uhana attachment ya igũrũ mũno rĩ ndiakwĩra ningĩ ũtũrae kũu uhana tarĩ we DCI nĩ ũrathuthuria no mĩaka ĩrĩa tũrĩ ũmũthĩ ũyũ ũrĩa my friend ndũngĩhota kwĩrorera maũndũ tu na maitho ũtakũ-engage hakiri tondũ angĩkorwo wĩ very very keen kũrora relationship iria ciana ciaku iragerera kana iria cina ciana ciaku nĩ ũkũhota kuona gaps iria ciĩho ũkona mwendere ũcio mwana ũcio wakwa wakahĩ arenda John rĩ ti wa kawaida na ũkona rĩngĩ John akinya rĩ everybody else in the compound atuĩkaga irrelevant attention yothe kwĩ John na ũndũ ũyũ tiguo tũrĩte na John atũrĩte compound-inĩ ĩno no ũndũ ũyũ he harĩa wakinyire
mwana ya kenda John yoro rimwe no ko ukenda gwika atia gutuiria aya undu uri ungi mwana kwi njira nyingi muno na to mwana kwi njira nyingi muno andu matumagira guthoma he kindu njira imo ya mbere ri etagwo guthomithia na mwarimu augaga ABCD ruthingo-ini iyo etagwo teaching na njira ya keri ri etagwo modeling hari hakoragwo na mundu riri ngakurora fancy ngakenyo ni mithire yaku ngeka atia ngamioya no anyita aya na hari ingi imitation ona ndirerireria muno no ndirakofia tondu just for the sake of riu ciana citu in most cases ri andu aria mekuo society-ini mangitwo role models ri gutikoretwo mekuo no magakorwo mena elements cina kiuria heane example njega njugi atiriri umuthi uri ithu tikarite haha uguo ri nitukorwo na andu aingi muno maturorete iguru na ni matuthikagiriria TV-ini itiganite no he handu mundu atangi expect nie kungora na ngingora no amake muno hihi ni akumaka na we undu ucio bitire ciare kare ni tiki koguo nake ni agathie ki atia wi mwega kana wi muru undu ri ngingenda ndanoti hau na ngwenda kunyitania na point Maina ugari auga atiriri aciari ri nitogio nuko tukirora uria ciana cikarite na ndugu yo ya ciana ngwenda kunyitana nake point-ini iyo tondu ni ndioneire na maitho ni ngoretwo na ningi ndi macukuru-ini muno na what I normally do ni njeheragia arutani niguo ciana cihote kwiiturura na aria manyonaga maita maingi ni ngo njikirite uniform niguo ngo kuingira level yao riu arutani mehera na rigakorwo hauma na aciari mehera ri riu tuhota kwaraniria na ciana riu ni njuragia kiuria kimwe no haha muciari wa best friend yake ni mam ukona tumoko no haha best friend yake ni daddy ukona tumoko but in real sense bwana Mainari ogo no ko kiona moko mothe me iguru lakini shida ni muciari uyu wa mbere ndaramenya mwana wake tondu aramumenya ri na matikoragwo nake atiria mayo no ko maikana mwana uyu ri tiguikarania maranirie niria maratua cira ria maundu magiriire ri muciari ndoikara thi na mwana no riria eka kaundu koru ri niguo raikara thi kumucirithia mwana ucio murithiaga muhana rugano rwa bici na njia panda mugathi muraihaniririe na we uria tiriri fancy ciana ici irate mwerekera miaka-ini ya teenage ni tondu wa ki tondu wa riri miaka-ini ya teenage nio mwana ambagiria gukorwo very inquisitive kuria ciuria na haria riu mwana yaroreria ciuria ri muciari hatire wa gucokia bice muno na akora ndari bice muno ri ni aciari ya ariri wando ungihota gukorwo ukijuria kiuria wi gwakwa na ni mamu wanyu wi gwakwa ni dadi uguikara kuringana na ndirauga na katiba ya guku riu mwana agakorwo agitigira muciari muno riu auma na hau njari akona mundu agigirira kiande akamwiitururira nake riu mundu yakwa hana riri kumbe aturage mbomboe aturite arorete mwana uyu kana mwana ungi akaona opportunity mwana ucio akamwigera moko guo akambia kidogo hatua macungiririo ri mwana igirire maundu-ini macio fancy niguo na ninde twikigite kwanja ino ya ciana gutuika molested na gutonyio thiini wa lesbianism na gayism ni uhoro uri na magigi muno he muhunjia uranyitekania haha Githurai na ndimwe muno waroconoka muno na arohwo miaka mingi na kwa hoteka ona andu aya thirikari ni yagirwo ni kumuoera ikinya riu ri pastor wagweta kiugo kiega muno wa uhoro wa ngwataniro ya muciari na mwana na tondu ni turarwo ni aciari tha ici ni njui matikomete na ciana irio kuo ri ngwataniro ya muciari na mwana niki gigutuma yagire makiria ni tumaundu turi kungihota kwira aciari atiriri aciari mungika uu ri ciana cianyu ni ikuhota gukorwo cikimwihoka na ni mukugia na ngwataniro njega ngwataniro ya muciari na mwana ri muciari nagire kwiheana hari mwana na guikuruka refu ya mwana maita maingi nigetha mahote kurelate na kwaraniria tariu ta hwaini ri thikũ ici aciari ni matwikire bice muno ukoraga ringi na muciari mawira oka munyumba ri ndena mathaa ma mwana koza thikũ ici naga ni thimu ni television gutire mundu urathikiririo ri ungi no mwana ucio ri as long onako ni umugurire thimu bado ariona ng'aragu yaku kwa muciari nagire guikara handu thimu ciehere na nyite mwana ona no muthie gathabari na mwana inyueri tu mutwarane na mwana
uthikiririe wana wake na dramo negenia tondu wa wana ucio ukaingira refu ona no wikirie mwana mubira no muingatana na mwana nyumba rige cerenge magigo magigwa tatari uhoro no ni kabo igatithie mwana na mubira ukiroka muingatithia na borithi kweli kabisa ukira kabo gure ka mubira muingatana na mwana ku nyumba ona weto twikire mwana tumaunda tu ni tutumaga andu acio abusers ma connect na mwana to ni arahota guthaka na mwana ni arahota guthikiriria mwana ni araina rwimbo ruria mwana araina nginya mwana ucio akamukwiria fia kona kweri uyu ri uyu mundu ni anyendete tondu mundu othe ni ari ngaragu ya wendo na haria hothe wendetwo ona we ri ungigwa mundu ni rakwenda ukoraga ni ona ni gwithora nta magnet wendo nta magnet ni ugucagiriria muno ko aciari number 1 ri ni matwike available hari ciana ciao muciari ni ehe thiku cigana ona tuli holiday kwanja holiday etha kahinda uinuke mucie baba inuke mucie mami inuke mucie na inuka gwika atia ainuka tu o guikara na ciana ona gutiri na agenda ndunathi kumatara ti ati inuka mucie ndi ciothe ni kumeta kandi kumehe uragire chemistry uragwa niki maundu macio mamaigwo kando mwambe muikare uguo tu muthake mugane turugano mwari uhoro wa Christmas mwari o muturire wa kawaida kana kauga kingana tuzo kona haya kumbe mami ni mundu kumbe baba ni mundu na kakota kumudu ro kora genya kana kaure ni kare kwira kaundu karahitukira no akwira hii na ngania ri ni arahutirie ndathi tukitukira kwa muthuri ngania arahutia no I called ra gutrust da kwira maundu macio ruka menya maundu when it is too late ha matoro magina mu koraga ciri tukitara ciana na muri ti mataro mena wendo nitaguthomera urathomera mwana yonaga riu ta mwana tugereria hota digitwa ta example imwe hota ukora ndiraria tawe tucamania nawe ngakugeithia wega muno no gereria une mwana wakwa we ndakugeithia ni atia fancy ni kwega biu mwana wakwa ndamure we ni kiureka yani urakora uginya ngithi kumutara ri nginya ni hingire akehinga hakiri ciake kuona ndereigwa mataro makwa tondu ni anjitigirire ngithi kwaria ri ona gatari nyamwiraria akehinga riu ukoraga riu ona mwana ucio ri asmaje twicige ndamutara ri ndari atarwo na ni atigirithia andu anene wana muthigari to ndo ni kwa muthigari ruko na ciana itiratarwo na ciana itire na muciari cira trust uyu mundu ucio ana hau jari ona kono muti wa wira urikoro mwana ucio ni ara trust mundu ucio muno nyina akatigandegenia mwana akatigona muitu wa wira akamwira pole yo nawe ri mundu ucio akwira pole no gukuhiriria muthuri agatigana ithe agatiga hura kimwana ikero ni meidi oi pole oi baba guore ni akuingagirira muno urikora nginya kababa eto nginya kababa ni muitu wa wira gutiru matageka na mundu ucio na ni ucio na citu ciraroma mitugo iri etari mega ningi kwina maundu ta ma social media riu ta ya tene internet cie mucie na wifi na ina maundu maingi muno kwa jari ha social media Pastor Alex ni tukuhaikara muno tondu riu tari ure ndagika cigana ona kana gakwa ni koire kwi ciana tha ici itariaga irio itai na nyimbo ciraina ku mwana ucio amenyire maundu tene muno no riri ndikaraga riri tugicoka twari uhoro wa maundu ma mekwagiriria ngwataniro ndikanaga twera gwatiriri muthoni mutige uhe ngombe karia riai gore riri you know urerwo maundu opposite gore ni mucinire mwana maundu ta macio na maundu maingi aciari makihuthagia kwaria opposite no marenda gu communicate so ngwataniro eno utukiaragia maundu ma mekurihe ngwataniro njega ya muciari na mwana in terms of negative I mean opposite mwaririe communication ino ya discipline ya ngwataniro tondu he muciari uhakaga mwana geciria ria muentais communication ino ya kurehe mwana hakuhi yagwo ni gukorwo ihana atia yes no ngumitariria no nigwa bagwire ni uria ndema mianjira akwiraga atia ni nake ciugo ngikona nyingi cimbeta ikinya South Africa Timbuktu anjira gathukia andu matoi tona wanjia tona ndanjia kwaria mathukia andu matubiu riu ngamenya anja ati ni waririe muno yika atia nyihanyihia communication ikoragwo very important kana njira cia kwarania kana ukinyaniria wa uhoro ona to he mwana ona kuri andu yangi ni koragwo ni hakona na batara munene muno in this context arora muciari ngwataniro ya muciari hindi ri arariria mwana ri mararirite nigetha ngwataniro yao yagire twi hau na mbe mwetwira muciari atiri tiga guthikiriria mwana ugiciria yore ugucokia tondu ni mukuranu
tondu wambiria guthikiriria gwiciria uria gucokia nduguthikiriria mwana ucio you spend more time kana gutumira mathaa maingi go process information wrong ira mwana ataragwika atia atarakuhe aya thikiriria mwana na ndugamuthikiririe na njira ya ati uramuthikiriria tu na matu peke yake muciari reke twitikiria guthikiriria mwana na matu na kurora kindu tagwo na verbals tondu mwana no yende gukwira by this ciana ciambaga gukwira atiriri Alex ciambaga gukwira atiriri mam ndina kaundu ndenda gukwira atiki ni kare kuri utaru hihi wa uria ukaigwa riu nginya mwana uma na information riu muciari hakiri ciake igatengera akore ngenda enda atwarwo uti akonto twakiria twa miaka 5 uguo enda gutwarwo bouncing castle na mihuko hana uria kihana kana maundu matikaire wega ukamba gwika atia you are response ta muciari ri mwana ucio ageka atia nginya riu acenji uria kwenda gukwira no anyita uria react mwana akuria kana akwira kaundu ri tamenya ni ukumucokia na kuu na igire nginya bedroom undu uri ungi communication ndauga ni ya non verbals rora mwana ucio agikwira ri ringi arakwira atiriri mam nitugucerete kwa Njoroge agakinyia hau no tona he muciari wi thimu-ini ri no me andu me thimu-ini metekagia ciuria matorete Njoroge ni kwega ora ndanaigua kana ni Njoroge no ni etikia so just for the sake tondu eki acha ti hana fancy na mathira na fancy office kana igua Njoroge ndandika mwana ni kairitu karamwira ri ati kwa Njoroge mukugirira akarekia thimu riu nona riu mwana ucio agacoka na thutha gaka gwika atia kwa Njoroge akohe handu akumutitie ha gutu-ini ri mwana ucio ndagwika atia kana uria wahotithio akaheana uhoro wa mam thire kwa Njoroge uria kundumite no ndakinya kwa Njoroge ri Njoroge ambia kuhingira ritho riu muciari ucio akaguruka akambia kumburi mwana ucio we ni utumire Njoroge akuhingira ritho na uguthiete kuo kugira kana ni okay no akore ringi ni kumutumite no riu ni akinyuki ikinya ni ahitoka nginya mwana ona mwana ri ni utumire Njoroge ahinge ritho handu hataririe mwana ucio mwire atiriri niguo guthire ahinga ritho tondu riu wona ari ati uguo nduwe kana ahinge ritho na akinyuki ikinya ringi macio na ikinya riu ringi no maumirira ma muturire isn't it koguo wona uri ukuri atiri mwana ucio ni wika atia ni akurenga koguo cio tugerie wika atiriri communication kana uria turanirie na ciana ri tutie kuruga mbere ya ndarama in short tutie kuruga mbere ya ndarama niguo tuhote number 1 kuigua ni atia arauga tugeka kindu tagwo empathy kuigia iratu-ini icio no ndu wa gatatu karirikana atiriri ona endu aciari wo ikinya miaka 40 wagereire teenage na maundu maya mothe mwana uyu aragerera ri ni wagereire no haria wagereire era tofauti itari na challenges itahana-ine cia riu ino ndagika ino tu miaka ino turamita ya YOLO generation. You live only once. Ego ri gwika everything you can at that one. Haya. Na communication ino ri niyo yaga aspect yegi. Muciari akamenya ndakoragwo kuo. Kana muciari akamenya he ikinya enda gukinyukia na rikurakaria mwana. And especially ciana ici irathi ciemenyete hau 16 17 na ambia gu question mwana. Samahani ambia gu question muciari. Muciari mwana akinya miaka 17 ri 18 ri ni ambagiria guko akimenya na kabia kuona gaps ile ci family-ini na kaberia kuria ciuria riu he mwana ungiuria mwana muciari kiuria very valid no muciari tondu aria aretikia mwana ni agimarire ri agatuika so offended riu niguo a make sure kiundu kiria enda gwika ni amenya ni kurakaria Njoroge kana Njoki amuhakaga mbere akamwira muciari ena quote and quote ni enda guthie nja weekend na ni amenya agiuka ri ni akwa anyuite ithatu one ciana kana muthuri wega akoni mutumia kana ni muthuri oki akimonaga wega anyuite ithatu na ni amenya he mwana utendaga gwika atia makinyukia macio akamwira ati weekend ino ri ndurite gucaria Auntie Joyce no uthie gwa tata wa ni uthie gwa tata ni uguthie gucera ani gukurihira na gukuria nginya bundles cia kuiga bisi imagine ukahaka mwana ucio akehera undu uriku akahera undu ucio kana ukamuhaka ikero kou no muno tondu akiundu kiria yekire mwana wega ukamuguria tablet and all that ni akuremwo ni ukuria kiuria kiria arona handu hau atiakinyanira koguo ciaria utire hindi ungiota kurehe maundu mangi for example ndaire gutranslate na githungu riu delegation na substitution ndungihota kurehe thimu etuike ni oreka atia ireka parenting riu ni ihaki kana akoni to horo wa cukuru
hani hakona communication hau na he point ugiri horo wa githomo kia hingwo ri nitutie kurora muno fancy mwana aranyitire ki no wega no murorere waku ri no uraihire utuma mwana akuraihiririe kana ukuhiririe na yenda kuhana example mwana ni okana report card dona mwana ucio now this 844 system ni ukona ranking number 1 2 3 and 4 mwana ucio ri akwe namba 2 no ando abe ko appreciate namba 2 na max iri nacio abaone max mbere aonete namba 2 riu sei monaga namba 2 batarorete max no agacoka akona namba 1 akoria atiri no rai namba 1 kirathi kiu kandi kiu urekete we utangira tu ate nikio nakio we utari haya thie he mwana ore ukoe wa muico kirathi-ini yes mucerio kana report form akamwira atiriri gutiri hindi igire ha ngiri 23 ucoke urehe ngire diteno mucerio ke ngwire kwira gwatiriri watu amona cukuru ri iko hana etagwo human investment not investment teria ungithio gore broti roiro wateru wa miaka igana ona ri ni uko gicokia mbeca ciaku guti hindi ungiigirira mbeca metha-ini waheta torature githomo kia mwana na kiria na maumirira na mbeca yo uigiriire ke uigiriire githomo kia mwana ke uigiriire na githomo kia mwana mwana ucio ingira kirathi akiririkana ni ng'ombe endirio mwana ucio agatuika blank kigeranio-ini niguo riu koguo turathi turorete maundu maya mekwagiria ngwatanio ya muciari na mwana na ndä imagine atiriri kana gaku karia wendete muno ta gaka ndona winako Alex haha ri kangiukaga gu communicate a negative report gakwire atiriri daddy ni ndoraga kina kana daddy ndi na nda kana daddy when things stands worse muciari agwo ni kuriaktira mwana ucio atia okay akwire taru guo wa murogori araiga ni oka ura expectaga mwana ni gutuika wa mbere oke kirigia agu communicate information ni yo ri wagwo ni gwika atia wa mbere mwana wa murogori ni ndakena ni maundu macio raria tondu wa mbere mwana agikwira undu either positive or negative mwana akorwo akirora the body language first ciana ciothe ciroraga mundu maitho kana ona ngigera nyumba ri kamwe no geithitie kana ri kaba akorora ki maitho maku na maitho maku magi communicate danger guti undu ungi ukwirwo beyond that na akio fancy horo wina thina mwingine atiriri kana kangimenya guku kaheana horo wa ma ni uringagirirwo ri kana guka developer kwaria maheni kari kanini kakabira kuhenania ruona aikokoragire ngirathi goka gakwira wakanegenia ruga koraga ngirathi kamihithe wodo ngirathi tu yathire kokwa ni ngirathi ndio kureri ruga ka develop ni ndu akwe defend ri gake develop kuhenania ke develop kuhenania ri gakona kweli maheni macio ni maragateithia kuga kanyita maheni ta kindu kaihuthagira muturire-ini as one of the tools of their life na maheni makaingira handu hakiri-ini atiro ucio aritwika mundu wa maheni agatwika muici agatwika conman no maundu macio maingirire o haria tondu muciari ndahotaga ku respond mwana amwariria mwana agiuka akwire undu wothe arakwira ri abomurore na maitho matari na ukari abom mwana nani ri tutire rikare mwana ni mundu munini kuko na emotionally mwana ni munini kindu yani taruge ugira mwana the nuni no ngurage mwana ni etekia mwana oyo ucio ri no wanjurage teu ni ungijira no njurage ri no kana ungikera uguo ri kana ni getekia riu kana ka developaga mechanism cia kwikate cia kwigitira kuma hari we na mechanism cio kuhingagiriria jamuture-ini wake ginya hinde kage undu ungiteithia kuri mwana ungi ndathikagiria uhoro wake ati arwarite mwana ucio akarwara biu akagia maronda mwiri no ndangira mundu mucie arwarire maronda makiyura mugutho ukirutwo uguo ri unyitanite ginya na mwiri no ru oya ati hindiro the augo ri undu ucio nyitagwo tari we muhitia ko ginya kambire kugia maronda ri akiona ai ndauga ndina ironda guku no nguragwo riu gagikira uguo na ironda ciako riu muciari ugakunoti it is too late no maundu macio mamberirie ati muciari erwo kaundu kega kana koru ambaga ku attack mwana ciana ni tige ku attackwo na ciana ciothe iria nyingi ni jone thiete macukuru-ini maingi muno no akora teenagers they react a lot emotionally especially to ciana icio ngitwire nyingi ri cire nini ri ni ciakoragwo cikiatakwo muno kana ringi muci wina bara kuri ona njira ingi ringi ona ti mwana uranegenia muci ta muci muthuri na mutimia ri ni maruaga kana muci ucio ni ukona inegene ringi fiu kana ni katwika so helpless kariga gwo riu ri gwika atia ucio ni memwari gogu ndio ucio ni muthe wari gogu kana karigo riu ri ni gwika atia na ni kana kanini gako kari so helpless riu emotions ciako cikehingira thiini riu gathwire kehithite kariraga
gegaika kaingira garunguru ndire gagakira ku kaingira gakioro gagakira ku gegaika no muciari nake ni very busy ndo nginya kana mwana hindi ehingire handu ri by the way kuri ciari mato nginya ciana cihingagira kundu ani wega muciari utwirie ciana ciaku no ko ni uri kana gathia yake ehingira handu ta 1 hour gakirira gegaika no rimwe ndwiciragia kuri moto mucimanikaga gwaku riu mwana ucio akuraga na those emotions akinya teenage ri emotion icio tingihithika ringi cigoko cikiripuka ciaripuka ri cigatuika nginya so strong nginya gukira mwana cikambere gu control mwana ucio ukora mwana ucio so emotional ni arenda kwihitha ni arora ni ambiriria fangi ni ambiriria njohi ni ambiriria umara no maundu macio ni maundu mahanikire ario kana kanini taruta wa mbere inegene ri ni no mucie tiga ikore hinegene mucie ni tige ni gukuri kundu a place of peace and it is possible mundu gukirieti mucie wa thayo na indo ta marakara na irumi ciehere mucie especially aciari kurakaranira aciari kurakarira ciana muciari umwe kunegeni uria ungi mbere ya mwana mwana ariga gwatire no raushikana gakwa ri ni nuthunie ane nuthu nyina ha riu ndingĩambire kũnegenia nyina rĩ ta nuthu yakwa ndagwatura ndiragatura no ndũramenya nĩguo kana karathie kana kena mbara thĩinĩ karigwo atĩrĩrĩ riu ngwĩka atĩa tondũ nginya mami nĩ mami na baba nĩ baba riu mbara ĩyo rĩ ĩraingĩra thĩinĩ wako riu kana gwatũraga na machungu fulani riu machungu macio mahota ũkaripuka ũrĩ mũthenya ũmwe pwa na nĩkĩo ũkoraga nginya mwana rĩ nĩ ahũrire mũciari ona ĩgĩ mwana ahũrĩte mũciari tuĩria biũ coka thutha mĩaka mĩingĩ ũrakora maũndũ ma class 1 na ma class 2 na nĩ hĩndĩ maraũmbũthũka rĩu ũkoraga rĩu ciana aciari nĩ mathikĩrĩrie ciana na makirĩti mĩciĩ ĩna thayũ reke kwa example ĩmwe harĩ kaũndũ ngeragio mũno ka Bibilia tondũ nĩ ndirona mũndũ mũrakarita Ngai kĩrĩkanĩro-inĩ na Ngai nĩ ageririe kũhũthĩra marakara gũcenjia mũndũ akinyita Adamu akĩmũingata mũgũnda wa Edeni nigetha Adamu amucokerere Ngai arakara gutirĩ mũndũ amucokagĩrĩra Ngai aitĩte nginya mwaki igũrũ rĩa Sodomu na Gomora nigetha andũ meke atĩa mamũigue matiamũiguire na ita mwaki gũkiura mbura matiamũiguire Ngai ahũthĩrire marakara na marakara matiamũteithirie nginya hĩndĩ ĩrĩa ahũthĩrire wendo ahũthĩra wendo rĩ na nĩkĩo tũkoragwo tũkiuga kĩrĩkanĩro kiuga thaa ici atĩ tondũ ũrĩa Ngai ekire atĩa endire kĩrĩndĩ wendo nĩguo wateithirie Ngai gũkĩra maũndũ mangĩ mothe rĩu we mũciari rĩ handũ ha kũhũthĩra marakara na mbara rĩ ndũgerie wendo no nĩgetha ũhũthĩre wendo no nginya wĩnyihie mũno tondũ nĩ ta ũrenyihirie mwana rĩu nĩ aciari anini mwangĩra mwana na mũciari ũmũthĩ ũthiĩ ũgerie wĩre mwana waku atĩrĩrĩ I love you mũciari nĩ ageria ũndũ ta ũcio okorwo nĩ ũndũ mũritũ biũ no ũcio nĩ ũndũ wa healing nĩguo ũndũ ũrehaga healing na trust harĩ relationship. Gwiciria andu ni marathi na ndiona ni majitie gutwaririo na haria page ni itu ya Kameme gwiciria andu ndeto eno ni maki especially no ciana riu ikire cukuru na magakinja ndimugeithie Pastor Ben wa migate thengio ni njui ni ndiona mawoni waku na ni urakinja ngugeithirie wa buraguri haha Joseph Karani overcome kuma Mombasa Mushatha well represented na ni njui no guthi na mbe mwirori wakwa kundumira message unjire atiri hihi we ureri urawona hana atia matuko-ini maya na makiria muno na tukiringithania na matuko maria no maria mathiru no ufirite hihi maundu-ini maria turona na maitho unyandikagira namba-ini itu ya 21182 haria mwena wa Facebook ya Kameme TV Kenya. Pastor Alex Maina kule mwena wa Facebook na Beatrice wa Murago kanio cenjetie Councillor Beatrice Muthoni Councillor Beatrice Alex Maina the walk thank you andu ni maraiga ni tuthiete wega na makona ati undu no wa mwanya muno wariririo ihinda riri na ngukenda kuria atiriri tondu pastor no wagweta horo wa ciana na wendo na fast forward he mundu roria atiriri arutaga wira kuma rucini na etungumanagia muno as a single parent kuma rucini nginya hwaini ni undu wa mwana uyu akoria atiriri ni horo wa mahinda na mwana ri na ni muciari wa baba ni muciari wa ni baba ni mamiri ngwika atia nigetha mwana wagie mitugo miega nikio ni kiria kiega muno na ararugamirira andu aingi muno aria me so trapped maweri-ini maria mararuta tondu fans ndungiikara thi na guoko kuu gwaku noko kurario but I believe no ahote u sacrifice ona kone ndagika icio 10 kana ndagika 20 sikirite muthenya mugima watinda na muciari atinda na mwana auti undu amwirite tuko pamoja so actually ucio raturia mwiroreri ucio itu raturia kiuria kiu it is not about quantity ne quality tono ndire ku nyumba uthi undu njirite mwana true kana uthi undu ndimwirite actually no ndire ku nyumba na ndiramuhunjiria kihunjio kiria kiinamanite ngoro na uria ndiramubundithia mitugo na ti miega na twatinda nake so ti ati ni uraihu
kana uigi wa mathaa ni ati oreka na ndagika icio 10 mwena mwana ucio tondu kiugo kiu kimwe ni wauga undu mwega muno Pastor Alex ati kwira mwana ni umwendete ni ramenya mwiroreri ucio aturia kiuria kiu mwiroreri ucio akituria kiu kiu ungira mwana ni umwendete that one statement it will last mathaa macio mothe kana thiko icio ta uko muikarite thi nake what we are trying to look for here ni kindu itagwa riri availability ya ngoro to no God available physically kemwiri no ndire kuo ke ngoro no ngoro kuo ke ngoro ndaika ithano na kiria ngutigira mwana ucio aukirira wiki yo yothe ta kothi nginya ngoneka Saturday koguo ndakaigwe wasiwasi Felista Peter Raja tu hamwe muno turathikiria na muthuru wakwa thank you muno ni twateithika tondu mwana witu wa mwanake 15 years ni turanitwo muno ndimuonaga ngarakara tondu akoragwo wrong side always we need help araiga ni marabatara uteithio tondu mwana wao muonaga ndika arakenda kuga ati ndari undu onaga mwega wa ciari aya muciari kana aciari taya mena situation teyo aciari tacio ri na ne ciari ingi bethe ne ciari ingi muno mena challenge na ciana na undu wa mbere ni ati aciari ni mari expectations ciao hari mwana na ciaga kumitwo ni mwana ri kuri tendency ya muciari cio kuona gutiri ndu mwana ucio ekaga mwega no na mwana ucio ri hari kaundu ekaga kega gutiri mundu muru 100% na muciari ucio ni ndingimwira atiri wa mbere ri ni akuhiririe mwana ucio ni ambe one kaundu kega mwana ucio eki ona kono kwaro riri ona kono gwikira thogithi umwire hey no muthiri ni wekira ki ni wekira thogithi no muthiri ni wehumbaga shati kega ability mototo tunini tumotutu nini mwana ucio agie na trust hari muciari ucio tondu hatari trust gutire kindu gigateithia mwana ucio arikoragwo wrong side hedi cio thero na rio ndagakire na muciari ni abire kuona maundu positive ringi ni wenda mwana ucio aguteithia na undu fulani na remirwo chapter yo higa abire kuona maundu positive hari mwana ucio no focus on the positives tondu hino ndo ngihota kumuteithia tondu wa mbere ri ndungiteithia mwana uri haraihu nake na ndungiteithia mwana atara mutendaine ono ngimwitira kirigi counselors mwisho horo no oka ki waku mucie kuhakikisha were mwena waku ri mwana ucio ni wathondeka gwataniro nake kiu nigio kihonia kia mbere kia maundu mothe guthondeka gwataniro na mwana ndaigwa riri Beatrice ena bracket name 15 years na ni juu heno ungenda kwira aciari mararera ciana cia adolescents tondu eciria mwana uri hindi age ya 15 and teen ni teens ni juu he maundu hi ungenda muciari urarea mwana wa rika riri amenye thank you nikirio kiega muno na dikioi tondu tiani iyo wana na mwiroreri ucio no ukore ringi mwanake ucio kana muiritu ucio ri whichever no akoro ni first born maita maigi aciari makirira first born ri uthia ugakora atiriri first born areragwo tofauti na second born tondu first born ri atana ciarwo ri ni mwana manyuo tukarora mwana itu tukamwito tukamutwara cukuru ino tugekona riu mwana ucio ri areragwo na ticking good how ni twekire uguo ni twekire uguo na mwana ucio agakinya akamenya there's a lot of ticking now addressing it iria mararira teenagers first born mwana ucio akamenya maundu mothe ri ni kurohe handu haroragwo akaroroka ni ena maxi he handu haroragwo akaroroka ni ena maxi but unfortunately ni gukinya handu haria eka wega ri nderagwo muciari maita maingi aka operate from don't ndugeke na ndugeke no gutihinde kera mwana atiriri ikou wanyita riu mwana ucio ri ni akinya handu aka internalize kana akaigire ndu ucio thiini wake after all ona igithomera matu-ini nyite iri mami no arona mahitia after all ona igikira nguo kinyite maguru-ini ri mami no arigwe haha uguo githuri-ini ri he kindu ironania andi akio withio ni gite githuri ta billboard aca haya ona igikona ri baba no arona mahitia riu mwana ucio ri miaka ya teenage riu ndenda kwa address riu ndatiga first born ndaigire riu miaka ya teenage mwana uyu wa teenage ri akinyite age ya riri o toria ngugite questioning kuria na nienda kurora maundu maria ritwo 0 to 1 year to 10 years kana mari mama na niho discover atiriri kumbe riu ni twiraga kindi ni twira ciana atiriri ndikwenda kayithu akweta wa ngari ndikwenda kwa ngari kono ugithaka na kahi na gakirira hau okenyetigwo njugaga no there is a way I do no aciari ingi niguo maigaga ndigakuone na
nĩ njũru na agakirĩra hau mwana ũcio ndĩramwĩra ihĩ nĩ njũru nĩ tondũ wake and quote ciana ti njũru ĩyo nĩ 0 to 10 years 11 to 12 years mwana ũcio akambia kũingĩra puberty na akambia kũywo nĩ aragucĩrĩrio mũno nĩ opposite sex na akona nĩ arenda kampani ya Kamau mũno ona gũkĩra kampani ya Muthoni no mwana ũyũ ndaremenya no nĩ wamwĩrĩte atĩrĩrĩ wĩmenyerere na ndikwenda gũkona na Mwangi wa nyina wa Mwangi rĩu rĩrĩa wamona na nyina wa Mwangi wa nyina wa Mwangi nĩ gũthoma marathoma rĩ ũkambia rĩu kĩrĩa gũthoma kũrakara ũgakĩrakara ũkanegenia mwana no ndũrĩra mwana atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma ndikenda gũkora na Mwangi rĩu mwana nake tondũ adolescent stage mwana aingĩra space ya rĩrĩ intentional rebellion kũng'athia mũng'athia wa kũbanga ũrĩa arĩ na Jona atũmĩtwo athiĩ Damascus nĩguo ũcio arenda kuona mama amenya beni ciende kwa kina Mwangi agathiĩ kwa Mwangi agatia mabuku rĩu athiĩ gũcera utadu kwa rĩu generation ĩno kwa rĩu ya ĩno tũrĩ utadu kwani atadu rĩu agathiĩ nĩguo one du ĩgũkorwo hana atĩa acoka rĩ akona du nĩ inegene o rĩa akoragwo narĩo so mwana ũcio agathiĩ agĩte rĩrĩ ngothi ya kũmĩria na nĩguo maugaga atĩrĩrĩ after all na nĩguo rĩgana gĩthũtwo nĩguo makĩaragia after all atatoa tu mehemehe anyamaze kwanja rĩu mehemehe hiyo ni mehemehe tu ya sai ya na ishe haya still in teenage period mwana ũyũ nĩ akorwo hakiri ciake cimwĩraga atĩrĩ kaingĩ na gĩthũngũ njoke translate akona rĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo personal fable yuaga atĩrĩrĩ atĩ acia angĩ no manyitwo nĩ maũndũ macio manyitaga adolescent no tinie acia angĩ nĩ makũgĩa nda me cukuru no tinie acia angĩ nĩ makũnyitwo nĩ mũrimũ wa kuonana kĩmwĩrĩ no tinie koguo agathiĩ agakorwo very careless tondũ nĩ aramenya nĩ njoki ũkanyitwo nĩ maũndũ macio niĩ tinie ũndũ ũrĩa ũngĩ hakiri ciao rĩ they operate from abstract thinking na nĩkĩo ona ũngĩtirwo ũgĩtarĩria mwana ndĩrakumbatire ngiri 20 ndĩrakumbatire ngiri 20 nĩguo ngũrĩhĩre college haya ndienda ũikare hostel ndenda uma yoko nĩ cheap nĩkĩo ngũra mũciari mwana ũcio kũmũigua stage ya Rongai akaingĩra nganya maciĩtaga nganya cia 150 no hena ya 50 na macio theri ikinya mwana ũcio mũciĩ why hakiri ciake irakinya go process ũramũra guo ntondũ wake tuko pamoja koguo mũciari ahota kwera mũciĩ hĩndĩ ĩno Wangari gaku gakwĩra hena ũndũ ugire atĩ we ndwĩraga kana gaku atĩ ndũgathake na Kamau nĩ ũthiathianagia na hau kĩanda ũkamwĩra ndũgũthaka na Kamau nĩkĩ nĩ thianga okay ndimwĩraga atĩ ndũgathake na Kamau ndimwĩraga atĩrĩrĩ arata othe nĩ ega no rĩu o ũrĩa arathiĩ akũrĩte rĩ arakũnjĩra ndatũmagĩra mĩaka 5 rĩ thaa ici arorete mĩaka 10 September kũnjĩra mĩaka 10 rĩ rĩu nĩ ngũcenjia ndĩmwĩre atĩrĩ nĩ kona mwĩrĩ waku nĩ ũrathiĩ ũgĩcenjagia he handũ mona mwĩthaka nakinya na Mwangi rĩ ndagĩ no kwaga kũhutia ndagĩ no kwaga kwĩnyitĩrĩra ona mwĩka break rĩ na hanging rĩ ndagĩ no kwaga mwĩkumbatanĩria na ngamũtarĩria tondũ niĩ ndambĩrĩirie tene tudogo na mwambage ona wĩna kana gakairĩtu isn't it mũndũ ambagĩrĩria na rĩrĩ kũmũbundithia parts of the body ukambĩrĩria kũringana he mwana content kũringana mĩaka ĩrĩ ndũkamũhe content ya mĩaka 35 especially ũmũhete na language ya Gĩkũyũ mwana ũcio nĩ ũkũmwĩra akaroka bara kuga cio bara alright ngwĩciria nĩ ũrakĩmateithia na pastor nĩ njũĩ ona nĩ ũndirĩte na teens mũno thĩinĩ wa organization yaku ya the walk reke twambe tuone ciũria iria eroreri aitũ maratũria namba-inĩ itũ ya 2118 tũkĩonaga iria ci Facebook-inĩ nĩgetha tũhote kũmateithia o hamwe na he mũndũ ũretwo Samagu thank you so much Samagu nĩ ũndũ wa gũgĩcangĩra marĩa mahotometie mũno ũreri wa ciana nĩ social media ĩyo nĩ tũramĩingĩrĩra o rĩu mũgĩ wa Olkarau aciari nĩo magĩrĩirwo nĩ ũreri ti ciana mariganĩirwo nĩ ũreri ti ciana cirĩ na mĩtugo mĩũru ona kwĩragwo njũgũma njega yumaga ikũrĩro that is very valid tuthiĩ na mbere
Joki agatwira atiriri, I'm down financially, so I've given my girl from one to my cousin. Since I can't afford a meal for her, can she be affected by not staying with me? Last week, she came home for a day and she was so dull. I tried to ask what's wrong and she said all is well. Aya Joki, ni undu andu ara matarakinyita kimunimoni. Araiga atiri, ndithi muno mwena wa mbeca na kana gakwa ni ndikahete mwana wa tata witu maikare nake tondu ndingihota kumuhe irio. No riri no ni agiriirwo no ahote ku affectwo kana undu no mu affect ni undu wakwa guikarana akaiga atiriri ati kiumia kiria girathirire ri arokite akoneka githithi giake gitakiri kiega na ndamuria niki kiuru ri na ri undu aranjia tuthi na mbere. Hai, mtu huanza kuongelesha mtoto na miaka ngapi? Ucha ni murakinyita tarania itu. My daughter akona 7 years, ameanza kuchange. Akona hasira too much and she was so silent, a nice baby, please help. Na nituthi na mbere na tukioyaga. My name is Njeri, I am in primary. My parents do not talk to each other. Please help me. Gaka ni kairetwi karaiga getagwo Njeri na ge primary karaiga ciaria ko matiaranagiria na ngwiciria tukwamba alright, tuwege kia mwisho tuthie break. Jade from Nakuru. My daughter is 40 years. Okay. Since she was young, we always had misunderstanding because she did not want to do anything in the house. Please help me. Okay, oyo aroria terere ciana iria nacio nemi. Na ngwiciria muciari uyu Jane akomwari effort. Ene mundu no mwana hari nyina. Reke twambe tuikirie ciuri icio ngwiciria ni tugicokeria andu ni marekaga muno ni gwituria 2118 tuthie na mbere na kunjariria page yakwa muthoni wa Kefas jariria page tu Kameme TV Kenya jaria na ni nguka gukioya ndugathii kuraihu ithu twatithia ohani tucokereria.